na mwara ure ngoro muigwe thĩno ũrĩa wonirwo nĩ Isiraeli guothe wathĩnĩkirwo nĩ athuri atumia na anake airĩtu na ngenge ciothe makĩrĩra Jehova. Ciĩtagwo rĩrĩ nyĩmbo cia kwarahũra na nĩ ngũciĩruta cicio kwanza nĩ njega oigaga atĩrĩrĩ hĩtia na igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha ndũ nĩũbatairio nĩ ũthingu tũgũcoka ũka na ndarama we tũririkanĩre ũthabi ũrĩa weranĩire ĩni mũtheru waku Iburahĩmu. thiĩ na mbere aroka wega ũngĩthiĩ ũguo no ngũinithie nĩ magũthikĩrĩria ki kaigua njigue nĩ ĩrĩkũ ũrahũthĩra. gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe ningĩ nĩ kĩrũmu gũkĩra hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũitho ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Niĩ reke ngwĩre nĩ shape yagire ya mũtwe nĩ tũthiĩ ithuothe ndĩo njega nĩ twerekere kuo tũte nganja kĩana maithori tũtikona kũndũ kũu tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra arĩa me kũndũ kũu. oe hau rĩ ndarama nĩwe kũhũra niĩ ndarama ĩyo ndĩ ndirahota gũthiĩ kĩrathi nĩ ndahũraga ndĩ mũnini wega biũ rĩu niĩ ndirameka nĩ ithuĩ twĩ location njũru kana nĩ network ĩtaratwenda ningĩ nĩ ang'ambia kana nĩ kũrũgama tũkũrũgama ningĩ ĩno nini na ndĩreciria atĩrĩrĩ tũrũgame tondũ noguo tũgwati tũrũgame tondũ wa rĩrĩ keseta ya tũrũgame ndagĩtarĩ rĩ ndagĩtarĩ witũ rĩ tũmaũndũ tũtũ ndĩrona tau nĩwetanire nĩgetha atũkinyĩra atuone harĩa tũrĩ nĩwetirio ta icio atĩ nĩ tũthiĩ njega nĩ tũrarĩa me kũndũ kũu nĩ amwe arĩa makenaga ĩmwe ĩno wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ tũtũre matu-inĩ nginya tene nĩ njau kwenda kũgwa moko-inĩ maku we ũtuaga mũndũ mũthingu torĩa wekire Iburahĩmu. ĩno network ĩrenda atĩa na ithuĩ no nginya raini nĩ clear is line clear tondũ ũmũthĩ anga ndũrĩ mande network itũ ĩna hangover kerarĩ kũ kerarĩ kĩrĩa yes we are here and nĩtuoka na mũkĩgeithĩke mũno makĩria ndikĩrĩ wiki twĩna Jeremiah Kimani na Margaret Nyoka Vua Werũ ũgeithĩke, Jenny Shiro ũgeithĩke, Beth Wanjikũ ũgeithĩke, Lilian Wauki ũgeithĩke, Community Family TV Salimika Wanjĩroge, Beth Wanjikũ, asante sana Margaret, thank you. Ũngĩona ũruire Are we together?
Watu, are you okay now? Watu wengi sana. All the younger. Hello. Moli younger. Ine gite ine. Ego. Kogoro ine. Yo mode kali. Yo kogoro. Yo mode kali. Mode sade. Anyway, awi ningere hadi gothiururuka. Sawa. Mode na ne ona ne was. Meranja no thiuruka turathiuruka. Ero na thukia guthiururuka. Tutenda guthiururuka ithuĩ. We are here for business. Inafikiri tunazunguka tu. Tutie zunguka. Today net inakatakata. Iko sawa? Okay. Haya. Andu anga ine tokire, poleni sana. Mothe ina tianga ni tutangire muno makeria. Na anga ine wanagu tuteithia okahora. Ni tondu maundu ma no marathitwo. Magakorwo kuo. Mwaka uyu ri. Taithu kore guta twarua na mwaka wa magetha. No menye ona gukorio kundu aria matungatagira ngoma ri. Na maragetha. Ogenya na ono ko mareri ogo kwao. Marakigetha andu a Ngai. Mare magetha ine. Riu no magatuma thina wa network na indo iria ingĩ ciothe cigagĩtũtatitha. Ngai no agĩtũteithirie mũno. Nĩ ndĩrerwo twĩ sawa. Kũu Blessed wĩna makwanyu gũtirĩ network tondũ gũkũ nĩ yacoka. Gũkũ nĩ yacoka. Gũkũ ĩ sawa rĩu. Koguo huko iko sawa, haijazunguka kutoka nikuja hapa. Acha na basi na hii yangu. Hii yangu basi. Yes. Masikio naona vizuri. How do you do? Mimi niko poa. Kwa salama? Rĩu rĩ onokorwo network no ĩgũtũtanga rĩ tũtikũremwo nĩ kuga maũndũ marĩa matũrehete haha. Very true. Kana tiguo wa Moi Rainburg twageithĩke mũno makĩria. Rĩu twĩ gũkũ mwena wa Komarok. Komarok ikoragwo handu hetagwo Komarok. Komarok Shrines. Tondu wana waima Nairobi ri. Tuge ona tuge uma harĩa studio haitũ. Wauma baithe. Uma harĩa studio ri. Guti handu hangĩ gũkorwo makoma. Woingire tigana Komarok ĩrĩa itũ. Baithe no ithe tuko Komarok area as well. Area itagwo Komarok. Okay. Umeo woingire barabara ya Utawara. Ingĩra Rwai. Woima Rwai ũka Kamuru. Joska. Mara Kantafu. Ugakinya Komarok. 30 minutes from Rwai town. Yes. Ugakinya ku? Ugakinya Komarok. Na Komarok ni kuo kundu kuriku? Kuna andu ingi moi Komarok Shrine, mundu atumire mbica cia guku, ndamutumira mbica ya Komarok Shrine, area ĩ haria ya haria Maria Mutheru. Haria karima iguru. Riu koguo guku nikuo tukiri. Na ndiramerire mundu uretwo Community TV etagwo Wanjoroge. Wanjoroge ikara haha Kamuru. Oguo rũgongo Kamuru. Koguo no ere andu atiriri Komarok nĩ ha na nĩ rami. Very true. Gũka kuma Rwai gũka haha nĩ rami. Ũcoke wingĩre haha. Ndagĩka 10 ũguo 13 ũkinyire. Na nĩ wĩcira ingĩha nĩkĩ? Nĩ tondũ wa corrugation. By the way, kuma haha gũthiĩ bara rĩ, tũnini around how many kilometers? 4 kilometers. 4 kilometers kuma haha gũthiĩ bara. Nĩ 4 kilometers hena rami nĩ ndagĩka 4. No nĩ ũndũ wa corrugation rĩ, na ti corrugation ĩtarĩ na maram. Oguo no handu hanini hatarĩ maram. Just a small part. Koguo tete nĩ handu hanene mũno ũraingĩra. Ũgakora no wakinya handu harĩkũ. Ũgakora handu hairige. Nĩ indo haha rimĩte mbembe. Nĩ twĩragwo ndũkanacumĩkĩre indo ciene. No nĩ ndacumĩkĩra. Heri athani ndoina mwaka ũyũ. No nĩ leak unit. Andũ arĩa mangĩ macio mangĩ main tax. No ũrĩa nĩ ndoina. Tondũ ndĩ mũrĩmi. Koguo nĩ ndacumĩkĩra mbembe ciene. Tondũ mbembe ĩ harĩa rĩ ngwĩciria nĩ iria ciĩtagwo cia mĩeri 3. Tondũ mbembe ndĩ na hinya mũingĩ no kĩrĩa kuĩte gũkua kĩna hinya. Rĩu kaĩ mũndũ mweri wa February rĩ nĩ ekũrĩa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ ciciarĩte ũguo na nĩ wona ahandĩte nginya oro kũu rĩ. Kaũtangĩhe gũkũ nyambe nĩ mei.
no kuhe o makiguraga ri we uko akomera atiri we ha riu ikoguo mbembe ni cia kwa mwetiri ni gwaku tiri no wanyu andu ngai ino ngiri ndengu haya ino ni ndengu ndengu yeah okay na njira nguhiri na muri ya githeri kia ndengu nona haria tukimira haria bara uguo ni mundu rimite riri njugu njuga tuti njugu citagwo atia nzo citagwa minji minji koguo no gurie githeri kia ndengu na minji yes ndengu na minji githeri no twari ya githeri kia ngano atiri we ithu turite githeri kia ngano wagite mboco kena rugo nginya na minji gika kiruga gutiri undu ungi tondu kwari na ngano ri kindu itare ciu ni kana no kirugike na ndengu githeri kia ndengu githeri kia ndengu ndiraigua no ngithi handu ha kiria ri mukawa-ini ri ngenda githeri ndengu baithi no ukore no kiria no kiruga githeri kando na ndengu kando no kucikiruga hamwe ri ndire ndona riu ni mbembe haria reke ngwire mundu aramiona nginya haha kaigua tamaa uko ndio ruka no oneka mwaki no tureka mwaki iko kundo igene gwa cipu iko gwa cipu guko ni gwa cipu ni ndia citu ingirithie ingikohorerwo ithatu ri tuhihirio cia kuhihia icio na nyambura ndigenda cione no meta guku ri these are very fertile land guku tita kuria ati munginya uri mena thumu haya uyu ni tiri urare moguo mbembe no ri nyaki ino na no mihete thumu no na mbembe no very sweet toni natural let me tell you organic uyu ndai na bahati tondu no ngataima kigetha ndu no nduka guku ndirataima wega kigetha wana wana thoso bani twakora acoboka ahe mbembe tungia mwira atuhihirie ahe mbembe ta 10 tondu katoya ya ndia makegu kana turia kakone na itura ri ni kurimitwo mbembe nona tarora iria u ungirwo kuno hiranite kuhirana kura no ni kwenda kumenya atiriri mamenyire ate akimera ito Kenya handu seasons irathire iracenjia ito to yuri uyu habatici o ni kuria mbere na handite nginya kuria mbere ucio ni akuria mbembe ito irathire ndahaka ndu ndarimire ori ndarima mbure rakia ndarigwa tiri na ni andu ndarimite jeterere iurengi teoria mundu ngire aje we na urathi kuigirikiro maniririo ri ru no ha kai nginya thaa icirikirira kiurai na ni ri ndirarimite waru kinangobu ero nino nayo ri reke ni hindi reke na ihure waru wakwa mai ngai no mwega ndinaga kindu ndirakethire ona gethire kugetha mboga kabici na minji wow ona utuka ntwagerwo ngero ni ero nino na tondu ndigutura yuraga ri riu last year mwari weta tundakiria waru wega ni ndendagia waru bia cigana nguni mrendagia 3,000 na ndiagire ngunia makiria ma 20 na uthaici riu mabea cigana ngunia ona ndirega ndiagurire haha baithi ukukana oko na mboga ri ogana toka ore haha kiria haha hetagwo rwai ndethire mboga Saturday utiri kaikana rwai ndidia kire guko ngera ngugatiriri tondu rwai hendu baithi wako hendu he andu he thoko indo cio fresh ni hau ngietha hatiri na tũrĩ mũrata wakwa araguria kĩrori ngĩkana ngũthiĩ nakĩo ũka nakĩo ũgoite mbere njĩte hau nawe ũngĩhĩngĩca mboga ciakwa ithũke ũgoite hau hena my friend nake rĩmĩte mbembe handĩte mbembe no agĩcirimĩte na maĩ na mbembe icio rĩ ĩmwe rĩ ya mendia ciringi 10 na icio 10 na icio 15 na nĩanagetha mbembe ta icigana o muthenya mugunda wake ri ena eka 6 no muthenya na agetha mbembe 5,000 cini mbe cigana o muthenya ina day oikarite oguo ri ona utawara ndero gutiri mboga kabici gutiri baithi kabici ni wetaronekana thaa ici ako wina cio ri wina wira ndukumenya wina mbia handu cieho na niguo harite ai ndoka mugunda ndakora ona ohoro ona ngerekio ugomba kuhura thimu menye cigana ati ona rugathi kuraihu ukaharo ai hingura rori uguo na gikorwo aina utawara gutiri ri na utawara ndikire no taigikira kangemi baithiro ndukikira kangemi hau ne ngurwa ni atia ugikete mwangi he my friend witagwo mwangi we athikua waru haria ona handu hena andu aingi akahingura alafu tamaka umenye tuko turi fani nguka nyendie mboga ciakwa ciothe njoke thie ngagure mboga 150 kagore yaku
Akuria. Rĩu rĩ, tũkũmũreha gũkũretwo Shama Gardens Komarok. Nĩguo. Shama Gardens Komarok nĩ twamũrugũririe rĩ. Twamũrugũririe last week Thursday. Nĩguo twamĩrugũririe. Na Reverend Kefazi agĩũka na agĩita maguta. Na he kĩwanja hete kanitha. Gĩkĩ nĩkĩo. Gĩkĩ kĩa mbere nĩ gĩa kanitha. Rĩu rĩ, na tũkĩrwo Shama rĩ, nĩ kuga Ngai kũndũ gũkũ. Jehovah Jireh is here. Na andũ no marathiĩ na mbere na kũigithia gũkũ Shama Gardens. Oh yes. Na kũndũ gũkũ gũtirĩ na buroti nyingĩ, by the way, ni less than 30. Buroti ciruma mbia cigana? Ciruma 600 maya 600 peke yake. 600. Deposit ya mbia cigana? Uigana. Uigire igana rimwe. Icio ingĩ tũtwarane na thabarĩ icio ingĩ 6 months. 6 months. Koguo rĩ, nĩ wĩkĩte wega tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ andũ me gaf makorwo makĩnjũria barũthi rĩ, nima nĩ nyendaga kũigithia. Ngwĩka atĩa atandeithia. Tũrĩ mũirĩtu ũrahũrire kũrĩa gaf. Aja rĩu barũthi rĩ, niĩ ona gĩthũngũ ndiũĩ. Na ni magithomo yakwa ndiathomire wega, no Ngai nĩ andeithirie ngĩũka kũndũ kũrĩkũ. Kũu gũtirĩ mũndũ ingĩhoka, ona ũngĩnjĩgira njĩke due diligence ndingĩhota, no tondũ nĩ ngwĩhokete. We nĩwe ndehokera. Rĩu koguo nĩ ũmwe wa arĩa makĩigithĩtie kũndũ gũkũ, na Ngai cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ tũteithĩtie andũ me kũrĩa gafu aingĩ. Nĩ tũmahete mĩeri 6 rĩ. Mũndũ ũcio kwĩbanga. Ũkamenyaga o mweri rĩ, ũraga kĩndũ. By the time ũrathi kũrĩkia rĩ, wĩna taito yaku. That is it. Koguo mũndũ ũrenda buroti kũndũ gũkũ tũreta Shama Gardens Komarok. Gũkũ nĩ gwa cibũ. Na wĩkũrigania na cibũ mũndũ witũ reke ngwĩre. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Security. Kamenya thirikari yothe hau. Thirikari hau. Andũ manacogotha andũ. No matianacogotha cibũ. Wacibũ gũtingira ũguo. Andũ manacogothwo. No cibũ. Gwitũ ona kwana ikio higa. No gwa cibũ. Andũ aigua cibũ arĩ complain kwana ikio higa. Cio korwo andũ mamwĩtigĩrĩte kĩndũ kĩngĩ. Tondũ we maũndũ mothe no gĩkaga atĩa. Na no ũmenyaga itũra, no nginya athondeke itũra rĩake. Nĩguo. Rĩu koguo rĩ, mũndũ ũrenda gũka gũkũ no oke ake. Ake toyo, ake toyo, ake torĩa, ake tocio, ake torĩa ũngĩ, ake torĩa wĩ harĩa rũgongo, ake torĩa kana ũrĩa kũrĩa gũitangĩka no ũngĩ, ake torĩa, ake torĩa, ake torĩa ũngĩ, kana gake ta cibũ. Aremwo nĩ ũguo rĩ, oke arĩme. Aremwo nĩ kũrĩma rĩ, aũtige wĩ wa speculation, ũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kwambĩrĩria bei. Hande mbembe ta iria. Very true. Mbembe andũ moka magaciĩrirĩria. By the way, ona kĩagĩa 50 by 100. No ũrĩme mbembe nyingĩ mũno. That is it. 50 by 100 no ũrĩme ngũnia cigana ona cia mbembe, no ũrĩme mboco. Gũkũ kwa nĩ gũkũ ni yellow beans. Ĩno nĩ nĩmĩte yellow beans. Yellow beans. Nĩ nĩmĩte yellow beans. Yellow beans na yellow beans ĩgoro. Ndĩhutĩkaga. Ndĩkore hana mboco iria ingĩ. Rĩu wĩna mweke wa gũkorwo wĩigithie na wone maciaro. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda mũndũ oke inbox thaa ici atwĩtie mabu tũgĩthiaga na mbere nĩgetha ambĩrĩrie gũcakũra. Na he mũrata wakwa wĩtagwo Karen aroira ichi nĩwe twahe namba 5 and 6 aroire igĩrĩ na Karen kĩrĩa gĩtũmaga ĩke ũguo ndamũtarĩria ngĩmwĩra mũndũ itiga kuoya buroti ĩmwe tigaga kuoyaga buroti oyaga cirigĩ tũrĩ he hĩndĩ ũkerira ũragia na rekordarĩ ũgũrire ũgakora bei nĩ hambatire na agũrĩtie kamwe tu ũge na rekordarĩ na ndarĩ nacio no ndiangĩhũthĩrĩria ndĩmwĩra atĩrĩrĩ onakorwo nĩ gwaka rĩ nĩ ũgakorwo na gwa parking onakorwo ti gwaka rĩ nĩ ũkahota kwendia kĩndũ kĩngĩ. Very true. Ona nĩ aka atĩrĩrĩ mũndũ nĩ aka kĩmwe kĩgĩka atĩa gĩgaka nyũmba yeno. Koguo gũkũ marona tũrũrĩirie rĩ kũrĩa nĩ gwa cibũ na kũndũ gũkũ nĩ kwega nĩ kũhoreru kwĩna njirani wĩ hau irigĩte hau ũngĩ twatigarĩrwo ngo irigĩte kũngĩ tuona ningĩ andũ kambuni iroka gũkũ nyingĩ mũno hena ĩngĩ twahĩtũka na hau rũgongo kambuni ici ciũĩkaine rĩu koguo rĩ mwe mũndũ ũrenda ndĩmũikĩrie mabu thaa ici wako nĩ wenda ngũikĩrie mabu thaa ici Anderson Waiyaki unasema unataka oka inbox thaa ici nĩgetha ngũikĩrie mabu handũ haha nĩ hanoru koguo no wĩre andũ anyu mambĩrĩrie kũrĩma immediately na tareke ngwĩre ona no ũkorwo rĩngĩ na mũndũ ũngĩenda gũteithia na kamũgũnda arĩme ma ũgũre ũteithie mũndũ arĩme ahande mbembe ta iria ũgoka rĩ we woka rĩ ũgakĩmwĩra ndĩragĩũkire kĩnengere mũgũnda no nake nĩateithĩke no ndũkareke ikare mĩaka 10 ndũkareke kĩaka ihiga wana akĩria mĩaka 10 mũndũ ũcio no ũmũheire
Daga tukareke keihiga Nduga ati niguo athugite by the way ukikara kwa mundu makiria miaka 10 na ndirakuria agwika atia kundu hune gwaku aya okay iwe nda kuingatwa kinya miaka 9 ekerwo acha gukakambia contract ringi uguo niguo guthiaga yes nini riu mundu kwenda guka kuigithia kundu kwega na ni kundu takerira ni kundu raigua kurathi gugikuraga ni ria rathi nenehete na njira nene muno na ndukiri kuraihu na maria maundu maingi kuma nginya Nairobi ri ithaa rimwe we Nairobi no ngenda ugithia ni ugukinya na ihenya uguo ri ona ngenda guka guikara guku ri no ikare ku depend na ringi haria ukirutagira wira ningi ta guku ri tauro ndo no na mutumia uyu ni boy uri amite Murang'a aumire all the way from Murang'a ayoka akigura hau na agiaka ndu ikara guku na njira ri guku kuma ri umire kwao na kuria ri uri ona guku ni kwega tondu mbere guku kwi na riera rega fresh igwa karinya karia ge guku sure kariera kega ndu nginya nake akaigua na no hata gwika maundu maingi wina guku ri ni kwenda gwika maundu maingi so ori kuigithia guku ri no gugateithika na tondu kiuma guku uma ugioka guku uma radio-ini ri maririe ndeka igire nyarie na mundu wi haha ndio ndari customer ni sawa ukaga story wa radio-ini rimwe 24 Uri riu arakana guku no kwega na no akena magari no inakitwo katukirio barabara-ini uguo ni kuga mugunda witu uri barabara-ini woka ni ukugia na mweke wako mfarume arauria huku ni wapi huku ni Komarok Shrines unaona Komarok Shrines aronga God Road wigire na njira ino ni gutukora handu turi na niho mugunda uyu ukiri na mugunda mwega muno makiria witagwo wa Shama Gardens. Shama ni kuga atiriri mundu renda kumenya uhoro wa Shama ni kuga Ngai haha huko ni kundu kwega huko ni kuga Ngai handu hariku Ngai haha woka ri nigucemania na Ngai huko ndungiuka uguo utwike ndu gucemania na Ngai wigwa gwetwo Shama ukamenya Ngai haha so ukanigetha ugie na kanya ga kuigithia Anderson Waiyaki gwiciria we no tukiaranirie tukumenya ni atia Lilian wa ukiugeithike muno Lilian wa ni kugana na by the njuke ngioyaga kauki na no arane na ithuke tukira 0798008008 na nigetha ukige na mweke wa ukige na maafu na no ukiuthire 0723 734-771 iyo ni yakwa na ukige na mweke wa ukorwo kijereria 0723 734-771 Lilian wa wihithe tu mwaka no guthira wathira ukijeragira guki riu no cio ngwiciria okorwo ni expire tene tondu nde wajire ni wa wakwa wi hau nduka-ini ri ndugikarite muno no anyway tiga kukinde uguo no kimenya ni mwaka mweru na kimenya maundu ni mega na ri nguka gwicera CCI nigetha ngirore kana mugambo no urakinithia ndatigite wi muini wa biu winithagia biu makiria wega ukanigetha ugie na mweke wa kuigithia guku Shama Gardens ugie na broti yaku njega muno makiria ithu tutagwo Marisafi Gardens kambuni itu itagwo Marisafi Gardens na nitukiga na kanya ugitukithia kundu kwega ta guku uguo wona woka ukagia na kanya ukigia na broti yaku na tugutwarithagia thabari kega wona waigira ciringi ngiri 100 icio ingĩ ũkarĩha na cini ya mĩeri 6 ũguo wĩna kanya kega gũkorwo ũkĩrĩha o kahora ore nginya rĩrĩa ũgakorwo ũkĩrĩkia nĩgetha tũkũnengereria taito in fact wona wambĩrĩria kũrĩha warĩha ngiri 100 ithuĩ kumanagia na hau tũratirakoma tũragũthiĩ na mbere gũtwarithia process yaku nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ twakũnengereria kĩndũ gĩtagwo title deed ũkĩrĩkia kũrĩha ũguo ũkamũkĩra title deed yaku ũguo ũka nĩgetha wona waigithia ciringi ngiri 100 ũtũme document ciaku ukiambĩrĩria ũkĩrĩkia ũguo mũthenya ũrĩa ũkarĩkia wa mũico ũguo ũkĩrĩkia kũrĩha balance yaku ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo title deed yaku yandĩkĩtwo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo ena title deed yake ĩna rĩtwa rĩaku mũndũ aiguaga wega mũno makĩria ũkĩona atĩ title deed yaku ĩrathoma Regina David kana ũkoraga ĩrathoma Anderson Waiyaki mũndũ aiguaga wega mũno na mũndũ akoma mũthenya ũcio mũndũ ũkomaga nĩ gũkena wonete gataitũ kena rĩtwa rĩaku mũthenya wa mbere kũgĩa gataitũ kandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku ũiguire atĩa
wina gataitu kandikitwo kona gaka kandikitwo ni riu ritwa ria kwa ndiriro riri reke ngwire mundu igua gikeno kingi muno taito to ni mundu watumire ndimenyithane je ni mumenyari ona kene uri ndaigu radi ni watumire uti yakwa ya mbere ni mumenya ni mukuru wira-ini uyu na andu aingi ni makigereire moko-ini make na ni mutumia wendete Ngai muno na no njuge kuma ndanyita ka mbere ri ngwiciria ni ari kiara kia kunyitithia mundu tutaito anyitithia ka mbere ni akaria macerebu muno macerebu mboi makire-ini ri ngwiciria ni ambikire cua na no wendetene twari horo wa 204 205 206 uri mukoro wira-ini ucio Jeremiah ni gitonga gitonga ngu na reke ngwire no ni munyihia mutumia ucio no kwenyia ku gwake ni ndirikanaga hindi ya hurire akenjera riu ri twahithukirwo gate-ini ala na riu andu aya matuhithukira ri neta mathie na ngari ala ngimwira hana atia ki he mundu wetagwo Anthony Kibuci no rikana Anthony Kibuci ari pipi wa Nairobi ari marata wakwa ngimuhurira akinjira ni badio registration ngimutumira within no mid time ngari onyitirwo na gukuguo ithanga na ku magicokerio ngari so guti kindu na kimwe kiake kiorire imagine ona korwo materializirwo guo ri guti kindu tondu ndo cio ri morire magitiga indo ciothe guti kindu na kimwe mathire nakio haiya so ni undu wa wega ungeka wega ri Ngai nake ni akuririkanaga ni akurigagiria ndugekore uru-ini that's good no nginya wiko no ahirwo gatiri ni ndu oguo ona ni kurihio ndarihirio goro ana ni ndathikiwa muno kahinda ire roka ude da buroti no yagithie ngima athi Rosemary bitu ri ni ahiuka na ngima uri haha ona ndika ni aramya twiri ara ina ni ndiramuha twiri ara ine we ahura ndekumenya twiri ara ine nikio ndanya ndona ikihurwo ri wona meno no ni ndingika ati no ni gucira ni gutunete riara ine no ndoima riara ine koguo kaini akihiuka na ngima turi haha Anderson ri ni ukire inbox Anderson woyo na no gomera ti nyingi by the way gomera ma nikende mere horo ama buroti ndu nacio haha is less than 22 I think 22 hawo gwa kana buroti 22 na no wakiigua no iragithie turi haha koguo ni wega wike mathabu ma in fact etwendi riu akegwira hahorerete wega muno na hagacoka hakairigwo riu ekunjira ati enda kugura na irige ambia kurima no amwira atiriri no irige hake yakiuga haha ne hakwa ndera gwika ati no gukuri ndiri no ni muirige kwiri mugura wothe ni kona ciothe iria ciumaga huho no ugire wenda kwiriga haku riu kai ngima ni agirie turi haha uguo ciguthirwo turi haha riu ri wa ukiri ndakigure wa ukiri aga tugere utawala ndu ni ame atwagerwo hau bara aje baithe hakere hau nona wiriri nona hau twagere utawala bara hau he Quickmart hake ona ndungithie mita 400 gutakinyite hake nduka-ini no nyende kumura ria korwo hada weekdays tondu ni muona Sunday kwa mutheru weekday ria ko aguthitwo ni ithaa uru rwenda kona makeup ndiciragiria tondu kuringana ria harithi andu wa praise and worship weekday tu kona makeup ri arabu ni aya nguo nguhi aya uga Sunday gwera ihaga ndikaigua ni buja kana to ikire na kemas atirere ni ndibona andu na ri eci hutagio kuria thumwa ndwisa ndie gutha makeup tugubatara tucere hau umenya he sister yake korwo guku ndagatuimbe ndawira sister yaku by the way hena handu wona haha Kovarok riu umenya weekdays na korona makeup na korona nguo ndaihu ndwisa no nginya kire ndu na operation wanyu ndu wa nginya mutungatiri weekday ayayaya tuthie tumumirire hinahi awe onera kwen kumucambia by the way njuga muthenya umwe ningenda ndu andu haria ndungicemania nao tugereho tugereho thina riu ni bara ni atuikire nduo college hau no cokire na hau no hari kurira bahati we unacemania na bunjia wanyu muthenya wa mutari wa kanitha ena kofokofo ona munjia ke fasiri aga bicara ikirite ari gicagi hindi no ya thiguku he ndi legete gabica ena gambuti agitwira
They are so interested. They atugatiri. He maundu matoneka ta mangika. Ati ucemana na mutugatiri wanyu na gambu tundu muheanaga hindi ciothe. Ever smart. By the way mwana na ruti. Yu tumanite na father ru ekirite kiria. Enda icembe haha auma kurima. Rucio koro wa mwanya muno makiria. Igweli muyo. Ati wewe barothi nikio ndihithaga. Unasema yote. Akiribu. Ati hatha hithe tondu riri. Mundu uyu kinya riria kagura buroti noguo ngatiga kumucinira mbica. Noka iraria magweciria nikio araigua ahenoko. Da kwira wiki ni gutire makeup. Ngucie tu makeup turia kwagurite ni twasandi. Uguo ngenda kumenya miaka yake. Thitha riu. Ata na miaka makeup. Tondu makeup ni cenjagia mundu. Ni cenjagia mundu. Ni interfere kana miaka. Yes. Iga compromise. Tondu ni hitha ri. Ni hithaga guku wona mamo toguo ri. Hithaga migutha. Ni compromiseaga na miaka. Na munyite wega. Makeup ni compromiseaga miaka. Mundu akahana tari muni. Tari munini. Araurirwo. Ingikwira miaka ya riria ni wa ukiri. Wagwa nthi. Araurirwo. Ucio ni wagu no kwa jakithithia muno tondu miaka ingiri ya ritaya. Ati ukicemani nake haha uguo. Haria hacoke ni haura. Mucemani nake kuona tiura nguonete haria. Wacemania na mundu ukigua gathiri akiana story ciaku. Mwanake acio na ndakiona riu hana miaka iri ya ritaya. Nani miaka ya ritaya ni igana Miaka cigiste. Akurite. Ui, uguthitwo ni githako. Ngwira tondu mwanake ucio ndamuona. Aguthitwo ni githa hana miaka iri ya ritaya. Nini mwanake atutigira ha muthenya ungi. Ngai no mwihokeku. Niguo. Tondu na tuaka kwimenyeria makeup icio by the way. Mundu no mekaga atiriri cikorwo ci hindi ria mundu arathi handu iyo riu ni agwika ati agukubangaica na guku na ni wega ona mundu ndironi akiuga atiriri tuwega kuheka makeup muno tondu ngiye gwika gukurathima no ambe aticwo nake kambe guka ni uria nguonete ni kweli ine ahetie gwaku tondu riri akora atariwe yedi ndirakumenya wega ona ngai akirigo kwa kuga atiri mundu rahoire hwairi no ria twacemana rucini ngenda kumurehera kiria aretagiria ri wa hwairi nginya akoria muraika ena mayembo ri are you guys serious ucio no amurandehera mahoya make tondu ndinahota kumunderstand ucio wa hwairi arari na mayembo na mathogiri mutwe no uyu ri twacemania nake ri ena mikanye gacwiri gathondeke wega undu ai acio tiwe tewe arari na wigi mujine ndire mwana na wigi na makeup kagwathi atia ndamukora na nginyira ana kimutoki kirare mutwe ndamukora riri metagwo mariri igu maretwo mafuruta magwa to maclock matigire gutwa mafuruta macio ri ngena maclock na mafuruta kirahingwo na ha mafuruta ni mariko clock irahingwo nginya na ha thutha aja riu ri ukamukora na clock guo kihana pajama na ndai na wigi hindi uju ria mbugu kithungu karigwero kana is this the same person you are hoya no this is not the one this is not the one no agakara team natural no rucio we natural ta dagitari yes ri dagitari ni muno korera ke na makeup dagitari na compromise yes natural ni welia yes tondu ndeuke nda ukigwatia arwaru kwaja 2024 resolution ndakora kwa karwaru makiria ndino makia murwaru ukete atari na kumenya rete nayo hapana si wewe utari duka si wewe wewe ujui ita daktari ita daktari nani wa muthecaga riu ati kuma ndagia mutheci pakangi makeup siko magwe cia gwetha muthe kwa heo thiri ndio siri koguo riria ukaigua uria neanirira uhikire riria ni wa ukeri o hau niho ukamenyera riri ndukamwona riria ni wa uki aya okay ndio uria kwiraga ndia guthukia ukeno ukene ukawa kawaida ti muthuri riu ndio uria kwiraga reke ngire ndio akwiraga no kwa kwira ndiari riria ni wa ukeri no ni uria njoi kwao ndia mwico ria ndamuonera ndariria nake nyenda rari kwari karitha kwao twathie uguo ri
ndakinya ri kikimwona no nake ndithia haria aini ithia ri tugicoka tukiona na Pastor Kevas yabatia wabici ngicia ni kumukora haria thi ndikimugeithia ri ona kwa heri niguekaga mundu itheruka agacoka akoiga atiriri riu urambatirio na kuu iguru na ndingirokire na kuu uguo niguo kana ni ciigwatio riu uguo niguo hetukagwo ni irathimo agagithie uguo niguo irathimo imuhetukaga ni sawa. Thank you. Niambe okegure buroti. Buroti radio 600. Deposit ya shiringi 1,000 icio ingiuri hena mieri 6 na buroti ici ni size ya 50 by 100. Yes. Na 50 by 100 ni 50 by 100 nene. Tondu igua ni kia kinene ni kia kiigananirie wega. Niguo. Na ni kia ungika maundu maingi muno. Ni wa 50 by 100. Niguo. Ni ugwaka nyumba yaku, ni ugwaka nyumba ya nginya muruti wa wira oku. Na ona ni ukugea na kitchen garden yaku. Oro handu ariku? O handu hau. Na no gatumere atiriri. Mundu wothe wikaraga Ruai, mundu wothe wikaraga Kamuru, Jos Kamara na hako Marok. Merie motofare yothe ni rami. Yes. Kuma ha guthie Ruai na ndumenya ugikinya. Kigaru ringi ni ukoreka jamu ri. Handu ni less than 30 minutes. It's actually much lesser. It's only that ringi ni ugithie ukuto hena tuthoko, hena gathoko ha Kantafu, hena gathoko ha Komarok, hena gathoko hari ya Joska na no ya Joska ni ndaihu tundu wi faraini. Hena gathoko hari Ruai. Almost kila handu hena gathoko. Ona handu nguku ni hetagwo King'ori stage. King'ori stage niki stage ya King'ori. Na no egokwira atiri barothi. Nona barabara ino ya Kagundo Road. Ugwe hana. Akoe kundu kurakora nona gitengero gwakurire. Kitengero ya no rikana gitengera andu magithi kitengera. Na no meanjire uri yakurire na nginya mwena ucio uri wakurire. The same thing is happening in Kagundo Road. Nona guthi uko nginya Tala. Yeah? Na nginya Kagundo town yenyewe. Kundu kurakora na njira nene muno. Macukuru maingi ndu maroka kwa bila macukuru na guku. And so many taru he muka wi haha wahetuka Kantafu. Witagwo ndiramenya kana ritwa riho. Witagwo perfection. He murata kwetwo mangiriti tu ni okaga hori. Perfection. Riu ngioka ni ngwetagira mukawa ucio muno. Perfection. Ha uguka kuingira haha ri. Ni mugi kana mugi koyo. No kwa hikithi mu I don't know. Afu kigira ndu haha nigetha uke haha ri. He handu etagwo Thakwe Resort. Thakwe Resort. Thakwe Resort ya. Thwake. Thakwe. Andira Thakwe sa. Wahunyukate ata Thakwe. Thakwe Resort. Thakwe Resort. Thwake. Hena andu ndigwire maramenya muno tondu ni magurite project ya kambuni imwe haho. Kwa mundu andarithia nginya haria turenda. Aja watu wanajua hii area. Thwake itagwo Thwake. Yes. Thakwe. Riu ri mundu kwenda kwa hivyo Lilian we know you next time useme jina. Riu ri mundu kwenda haha ri mundu etie buroti. Buroti cirari buroti 22 na ni ithiangite. Riu kiri ogwika ri gwenda uke inbox utwetie mafu nigetha tuguikirie mafu ucagure na wikie deposit ya ciringi 1,000 icio ingiri uri na mieri 3 na mieri 3 na no guteithie kugaya in this 6 months andu aya nini uria magutari imetienda kunoga riu ni manoga ndagika igiri ni manoga ndio na ni watire umeteire kugia andu ya matigio na thina githeri iri kiritigo ngigacura ithe ni tumirie nginya mbue na tutiranoga ora tigari iria riko no ngudiru ni cero ariri spaghetti tu na matingikate riu no aria mukonyia kome no makoreire mikonyi uyu ri mathire kuria mikonyi no na aya ndio matherukagia na riri kila kindu ni microwave kia kwe nginya githeri riu cia microwave akera muthuri ai no tuhiye na microwave chipo icio tondu githeri iri citingihio ni thaburia githeri no kio gitigarĩtie kĩmete kĩamenyeka kĩrĩa kĩngĩruga gĩtaitherũ wa kũnoga ati nĩ mwaki tũtingĩwakia thaa ici thaa ici no nathi kici ni tekĩra hau microwave cai ũcio igira maĩ na cai maĩ mekagĩrwo gĩkombe na iria gĩkombe cigatherũkanĩra kũu mũngĩcererwo nao ri makwĩra si babe tununue kuku na chips ndio sasa hii masaa siwezi enda kupika na house girl wako ushagwa jarudi especially January athuri mona urugari mari ya chipo ndurie nginya supermarket kana Savasi nĩ irũgamaga Savasi iria cikoragwo ciugĩtwo haika igũ hau
Todo mtu akinyauga handu akuti kurugari ifungie chapati 10 ndakwira na tau raire turikari ni wakwa rikiugira thuri Indomie muthuri ucio riu muthuri umagie mea uthaa mugwanja cio tuko ari ngai no kurikia tu ari thaa thita no kurikia muthuri ucio mea he sigi no ahura he muici mawira tangiruta ni ahuta kona ndani ahuta yanetia ni uguo ngai waiguire tha muno kamake andu akiria riu mundu wake inbox namba ni 0798 008 008 0798 008 008 kana ya mundu gwitwa ref ni 0723 734 yes 7721 very good 0723 734 yes 771 yes ayu ati ndikuragia muno ta kapeguria ndi mukuru by the way kapeguria 6 ni wega njire uria ndi mukuru muno tondu ona kono ni gukungwira ndi akungwira miaka ile ngoretwo India ine ingira kungwira miaka kuma 2010 by the way na kuma 2010 miaka 13 yes 13 years ito na guku ndi wakwa no media kile media kile the TV media ingira kungwira miaka 13 miaka 13 thutha ri mundu witwo Lilian Wauki we ari na miaka igana miaka 13 thutha ari na miaka riri ari na miaka 17 ni ari na miaka 18 13 years back Taruta Australia uru bigwe kama mathabu make ni tobie kuona miaka ire nayo atomere ni thinacara tigetie kuota riwa ikone iyo kimuturire ni thinacara tigetie kuota urorete kuguthwo ni mathaa ni wego kimenye utathiete kugura waru na kiria na karati thinacara tigetie kuota ni getha kiuru ni wega gwibanga ni undu wa sapa wikoragirwo ugakorwo tari uraruga ona ki tari yaki nginya mwaki rire ni wa okay no ni tuguteithia tugiteithie turi mahoya tukumũririkana twire riu we no gutura mundu wa Ngai tu ni mwirutiri maundu ma kuria kanitha-ini ri ni mwirutiri muno ri Ngai ni akamũririkana Ngai ni akumũririkana na mwaka uyu kamake Ngai ari okuo riu ri turario horo wa Shama Gardens Komarok na nikuo guku turugamite ino ni gate ya Shama Gardens Komarok na no wega tuge ati mugunda uyu ti munene wina broti 22 peke yake already ni wakiigwe mwene anthie turi o haha he ungi urangurire igiri koguo turario horo wa na gukirima kiigithitie na gutika mundu igithitie tutingiuga ni agurite koguo ahota gukura cia around 17 hau 18 by the time twarikia kimya giki ndijame by the Saturday gukorwo kwina andu mokite guku nginya andu a site visit yes cio to kono ni ugakora ni kirauga ari gukuya ita igiri kwana ni ciathire ugu the best ni kuya ihinda riri yes koguo the opportunity is now wehika hari handu ingiuga very fertile kuri mundu wothe ureciria kurima ni handu hega to ni kundu kuraikara andu na toro uguo tu ni handu ngitiga he speculation hathie na mbere na guguthondekera mbeca uyo humukite Lilian ni halifanya mo permanent tukumuteithiriria ndungihota maundu mothe tutingihota kwinithia praise and worship no tuhote gugucariria mundu mwega yes ndino gutwira gutwe wira mundu heo iheo ciothe twethere we tuhe wira we will do that yes tukurehere kiria giothe urabatara tondu makiri kuo mona maraturia ni atisi akigerio ndu umwe na ona konde ukigea mundu akigure broti itu kama maundu mothe no makure me no gwiciatira atiriri ikinyo ndugo ndiciragia kana akirore andu aya maragura broti haha kihikio ni mundu wina broti ageciria atiriri angigura angigera indo muno ri te gwitigirwo uri ndi ukiakira indo nyingi ni ukamwira atiriri thaa ici ri mundu roria atiriri ndi woka naki no na thiku ici we woka naki indo kana giki we woka naki so no nginya ona we ugakorwo naki na kindu nigetha mwana ihari mugacitukania hamwe igatuika cia nyunyu ni kumarori uguo we thiku ici ni kumaroria ukona nini ona mwana ukona nini tutienda guthi kure mundu o uguo ni ukona nini
Nĩ ũhoro mũnene. Igũra maya maikara ũguo magetha makiuga atĩ maretha maikare ũguo matienda mawĩra rĩ. Nĩ megũgĩkora magĩkora kĩndũ. Koguo rĩ akoretha mũthuri wĩna ngari nene rĩ. Ũke na kanini. No nginya ũkorwo na yaku. Ũke na at least na kana ta kauba mwene ukuaga na kauba. Yes. No nginya nayo ũkorwo at least rĩ. Kaba ũke na ũkuaga na kauba. Ona gaka ũke na rũni rwa mũhĩndĩ. Nĩ nĩkĩ? Nĩgetha rĩrĩ. Mũndũ atige gũkua ũguo. Na atige kuona tũtangĩgĩa. Na atige kuona tarĩ gũkũiga. Ete ũka gũkũhingĩra. Ningĩ nayo wonanie atĩrĩrĩ. Ona korwo waga kũnjiguĩka atĩ gũtindĩkana nawe maica-inĩ rĩ. Nĩ ngwĩhota kwĩrũgamia. Atongoria maingĩ magĩkũgũrĩra ngari we mũtumia rĩ. Thiĩ etha ngiri 300 thiĩ kombe ka mũhĩndĩ kuana kauba mũthuri ũkari wona ndarĩ serious rĩ reke akũrĩhĩre karũni kau agama uma gwake already ngari ĩndĩ ona ngari ĩna ngari ĩna yaku Oiga atĩrĩrĩ nĩ andĩhĩire karũni onokorwo ti ndendaga thici nĩ andĩhĩire nĩ ũkĩuga tũkũmwanĩrĩra ta mĩgũnda ya Mali Safi tũkwanĩrĩra hake tũthiĩ twĩtua nĩ ũke tũrathiĩ kũmwendithia tũthiĩ live twĩtua nĩ ũke tũrathiĩ kũmwendithia nĩ ũrenda mũndũ hũra namba ĩno ona ti nĩ ũrenda mũndũ nĩ gũthiĩ tũmũmũrĩkithĩtie kamera andũ meihũrĩrie tũrie andũ atĩrĩ mũrona ũtarĩ mũgũnda Ati hari ho the stock rust. Yes. Ni sawa. Na ni gatho. Ati receive mondo in 21 days. Aguro rero ri. Ari ku. Ndukareke buroti icithire utari mundu turi buroti nicio iragurwo we ndungigonga mundu. Imagine. Uka. Tari wari ndio guo twakugana ri arume mayoro hao na matakuonete ri magikwenda. Magwetha gugutha. Yes. Magikwenda ona matakuonete. Na guko no igari rĩ rĩega. Guko nĩ kwa mbura. Tuga nginya karĩa nĩ gacenjia. Nĩ kuga anytime no kure. Ikarathe maitũ. No kure. Na gukiuraga rĩ nĩ kuga ũngĩkorwo handĩte rĩ. No na indo ciaku nĩ ciambia gwĩka. Nĩ ciakũra. Ndengũ ciaku nĩ ciakũra. That's true. Uguo kanyaka ta gaka ka mbura ĩno ĩrathiĩ kiuraga rĩ. No ũgĩ nayo. No igwate yellow beans. Yellow beans nĩ gũrĩkaga. Goro muno. Na ndĩrenda ndĩmazumire ũkeragia ũguo rĩ. Ndĩmazumire nĩgetha ndikanamekota kuona mbembe iria wega. Nĩgetha mone mbembe iria mone ũrĩa cihana. Ndĩrenda mone mbembe iria. Na mamenye kuu kwĩna nginya yellow beans, kwĩna minji. Na kwanja nĩ marona wega mbembe iria nĩ njiaru. He imwe ĩronekana nene mũno. He mbembe imwe ĩronekana nene mũno. Ciracomokete gũcomoka. Yes. Ũguo rĩ, ũngĩũka ũigĩrĩra kĩa gĩaku haũ. Ona rĩu hau kamera ĩrorete. Ni uguciona cibangite raini. Yes. Ũngĩũka wĩigĩrĩre haha rĩ. Yes. Nĩ ũkũgĩa na kanya ga gwĩka atĩa? Nĩguo. Gagugakorwo atĩ nĩ ũragetha mbembe ciaku. Na nĩ rĩu thaa ici ũrĩa maũndũ marathiĩ. Ũrathiĩ ũgakora kĩrĩa nĩ kĩagĩa goro. Mbembe nĩ ciagĩa goro. Mũtu nĩguo ũcio nĩ wambatĩra. So ũgakora nĩ ũgũteithĩka na njĩra nene mũno mũno mũno. Ũngĩkorwo ũrĩmĩte mbembe ta icio, ũkorwo ũrĩmĩte mboco ta icio, yellow beans ta ĩyo. Nĩ ũkora ĩragũrĩrwo nginya wĩ mũgũnda. Ũragio tũbukaga mabukagĩre wĩ mũgũnda. Tondũ gũtirĩ. Ndagĩtarĩ. Ndĩrenda kuonia andũ nyũmba rĩrĩ. Nyũmba icio tũramera. Ona ĩrĩa ndune. Na ĩrĩa ĩno ya mburu. Nĩ mĩciĩ yani nĩ kũndũ gũikara rĩu nĩ kũndũ gweka na nĩ kũndũ Wacibũ rĩu haha ũguo. Bwana Chifu. Wacibũ nĩ gũkũ rĩu. Kũu nĩ gwacibũ. Wacibũ no tũhete. Irigĩte na kariaria ĩ. Yes, rĩu kaĩ ũguo nĩguo gũkĩhana. Gaka nako kariaria. Kau getagwo kariaria. Okay. Ũngĩgakora mũgũnda irigĩtwo na kariaria rĩ. Na tiwe watigĩte wa iriga rĩ. Ũria kĩũria. Yes. Ĩrĩ sasa. Na no wakenda kuhana green. Kũrakũra indo. Na no waigua nĩ boy wahandĩte ndengũ. Ndengũ. Harĩa rũgongo gwa kwĩna minji. Ũyũ nĩ ibonge na mbembe. Na kũndũ kũu nĩ gũkũraga nzũ. Nzũ kũ kwa wingi. Yes. Nzũ wenda kũrĩma nzũ, wenda kũrĩma mbembe, wenda kũrĩma mũthokoi. Yes. Ũkaba. Rĩu no wakĩona ũhoro ũcio. Rĩu rĩ mũndũ nĩ oke inbox agure Shama Gardens Komarok 0798 008 008 0798 008 008 kana ya rifari nĩyo
0723 yes 734 771. alright yeah mundu no akwaririe thaa ici kana njaririe okay inbox aikirio mafu acagure 600 broti ya 50 by 100 umirihio kahora wambe igire deposit ya 100 icio ingi kahora tutirithanie tutige tuka Kagundo Road nindi turaingirire na no twende we ororagia tugoka Kagundo Road ri ati mutire kindu Kagundo Road. We are here now. Ondo itu rugetekere hathire tetu topura tito inge rugetekere tuthire utari na kanyambo kuyoera. Yes yes. Getha ndu cio koroke. Owe mwega. Ndio tukuringeria hau. Na nigetha we waigua ni urabatara gaburoti haha kamwe gatucunji na thini wa guku turendia Komarok. Riu kirio gwekane guka na andu matiyo confuse Komarok ya Nairobi na Komarok ya Kagundo Road. Tia Nairobi kopite kujuria tiriri ati murendia buroti hau Komarok. Komarok na rigukena na ni hari handu ona tigo thoguo Komarok ndungiona buroti ya 50 by 100 piti wodori ona ni hari na tiga toguo ona buroti ya Komarok ndi ona ndikiwenda guothe buroti ri gwicire ina raithiri ni milioni kendo 6. Ona icio ithatu ni raithi ina raithi tondu hu ni ku ati mwene ni anogirio nio riu ni uguo guku ni nwengia ya mwena wa Kagundo Road ina yana kianda oma Kantafu ukinyaga riu Komarok Shrines kuma Komarok Shrines uthiaga Tala kuma Tala Kagundo. Very good. Sawa ugena mahinda mega. Bye bye, tukutane inbox. Asante.